arutwo na aruti wĩra a thukuru cio maraikara naho thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩa aruti wĩra erĩ merega kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa kũrecirio nĩ itoi cia Al-Shabab. Kugerera kũragwo kwa aruti aya na kũgurario kwa abitha a borithi erĩ marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ ceceni ya borithi ya Diani, aruti wĩra thukuru-inĩ ũcio nĩ mararũrũnganire makĩenda ũthuthuria wĩkwo gũthuthuria na gũikia ngono imaramari iria iratabanirie ngero ĩyo. Now it is our command and it is our demand that the government must come out clear and these culprits must be brought on board, the security must be beeped and our lives must be protected. It is our right. We need active policemen hapa. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aruti wĩra yunivasĩtĩ-inĩ ĩno Kasim Zizo na mwandĩki mũnene John Ojwang nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirio nĩ Hood Anwar ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio mwena wa Mabokoni. Ngĩripotera ceceni ya Kameme TV, ndĩtagwo Njeri wa Kamau.